Nero gano rwake hamuno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media gukundu kwekaine gacaraga gukundikana kaunti ya Murang'a na kuria family imwe ya mundu uikaine ta Mburu marakorwo magicaka ya miri 14 ya endwa ao na aria makorirwo magicemania na gikuo kiao kiumia kihituku iria mathiaga igongona ria family no ende matiahotire gukorwo magikinya ni undu wa mutino uria makorirwo magicemania naguo kuri gumena wa Gikope barabara-ini ya Naikuru na ngikonereria korwo hi muhuri wakwa wa bica ano aikorwo gikuonereria haha uguo turi na mwiri wa baba wao uwikaine ta Elijah Mburu Maina waciarirwo mwaka-ini wa 1948 hari na mutumia wake uwikaine ta Lydia Jerry Mburu waciarirwo 1944 hari na Catherine Jabi Mburu wa 1993 ucio ni mwana wake hari na mundu uwikaine ta Lois Wambui Mburu ucio no mwana wake wa 1983 hari na Pauline Muthoni Mburu wa 1996 na hakiri na mwanongi wake ukiwekaine ta Naomi wa Mburu rĩo kionekana ni family ya andu atano mami baba na ciana na ciana na hari na mundu uwekaine ta Elijah Mburu Mwithaga hari na Robinson Karanja Egeshero hari na Beatrice Waithira Karanja wa 1988 na hakiri na mundu uwekaine ta Lydia Wanjiru Waithira waciaritwo mwaka-ini wa 2015 mundu uwekaine ta Lydia Wanjiru ni arakionekana mwiroreri niwe munini muno hari andu aya othe aria makirigite gukorwo makurite tondu karakionekana ni kana kanini gaciaritwo mwaka wa 2015 hari na Grace Waithira Ndegwa wa 1964 na ni hari na mundu ukiwekaine ta Eunice Ruguru Ndegwa waciaritwo mwaka wa 1980 na ithathatu niro rigurikanie ndirugano rwake hamuno no andu aya othe aria maragikorwo makiririkana muthenya wa umuthi ni andu 12 kirikana hari na andu eri matigirwo kuri uguo mwena wa Naivasha ni tondu miri yao igagikorwo igithikwo kuguo mwena wa Naivasha na aria makirehirwo guku mocarini ya Magumu ni andu 12 na aya ni othe ni a family imwe na aria maragikorwo magikirwo igongona ria kumaririkana kana memorial service muthenya wa umuthi memorial iri rahanikira guku kundu kuikaine ta Gacharari grounds tugatuma ndumiriri citu cia macaka ya kuri family aria othe mahutitio ni mutino uyu ona andu a itura riri tondu ni ndeto ya kiha andu a itura kana andu a family akoma guku kandara moritwo ni andu eri oria ihinda rimwe makona gikuo kimwe na ni ndeto yake ha muno makiria ndeto cia mwanya tugatuma pole citu kuri family na nguririkanie ona atongoria matiganite ni makoretwo magigikinya thiini wa gicigo giki kia ubunge niguo gucamaya hamwe na a family ino na ngacokia ngatho cia mwanya kuri aria othe makoretwo magi support family ino ihinda-ini riri iritu na uikare hau guo thiini wa Gikuyu Flavor Media nyarari ya Murang'a njuguo kumenyithia maoro maria mothe magukorwo makihanika kana ndeto yothe ikihanika muthenya wa umuthi nie ndetagwo nyarari ya Murang'a ni ngatho tukuruga muna iguru ithuothe nigetha tuharirie ngoro citu kuigua kiugo kia Ngai kirĩo bishopu wa AIPCA tutongorio na nyĩmbo igĩrĩ cia kũmũgoca Mwathani tuine twĩna hinya kĩharĩria kuigua kiugo gĩake withitena mũno kũraya maĩko
tafadhali. Sana, the house of Kreti, the anointed ones. Asanteni sana kwa hii nafasi, mimi nikiwa mmoja wenu niweze kutumika kama chombo cha kuhudumu neno la Mungu. Shukrani, asanteni sana. Asante sana kwa hii kanisa yetu ya Katoliki kwa kutupa nafasi hii. Nasema shukrani, asanteni sana. Pia mimi naitwa Askofu Walter Mwangi Wangathika, askofu wa kanisa la AIPCA. Kwanza niseme nipeane rambirambi zangu kwa familia zote ambao wameachwa kupitia ile ajali ilifanyika pale juzi. Kukawa na vifo kadhaa ya watu wenyeji wa hapa kwetu, na pande ile ingine ya Mung'ari ya Kahiga. Tuseme tafadhali tutulie na tukae kwa Asante sana, tukiendelea mbele. Turema ya adwari yote meharia thutha wa tenji na haria happy na mbili. Kama wewe sio wa security,
kama hujapewa kazi yoyote hapo, tunaomba wewe sio wa media, tafadhali uregoyo wehereirio andu othe maigire tentine maikarire ite nigetha igongona ritu rikorwo rikiambiriria kwa ndagika nini muno citigarite. Koguo na gitio tigetekere kurituria wira kama wewe sio wa security, wewe sio CHP, wewe sio wa counseling, tafadhali turakwihoya witikire gukorwo wikarite giti-ini thiini wa tenti iria ciothe cithondeketwo na iharĩrĩirio nĩ ũndũ waku nani. Na angĩkorwo wa kwaya nĩ ici ci haha mbere haha kũringana na DJ nĩgetha ukorwo ukinyitanĩra na kwaya arĩa angĩ nyĩmbo-inĩ cia magongona marĩa megũkorwo magĩtwarithio nĩ atongoria aitũ a makanitha kana House of Clergy nĩgetha tukorwo o mũndũ